Ruthu wa mam, we saitani thio. Na ni ngwihotora gukua nigetha ciana ciakwa ione. Ni thauti ya mutumia uretwo Margaret Shinini urauga nyina watu mahatha kana Ruthu wa mamu ni amutigire na murimu wa depression na akimuthukiria ritwa riake muno na nginya makiria kumwitithania na ciana ciake. Mutumia uyu Margaret Natana Shinini oikaine ta Margaret wa Irigia, ritwa riake haswa ni Margaret wa Irigia, na akorirwo akiheo ritwa riri ria Margaret Shinini riria akorirwo akihika kuria na Aroko. Arauga Ruthu wa mamu ni amuyeire mbeca nyingi muno, na ngucanio ici ciao iria irathie na mbere guku gwa social media ciumanite na ati Ruthu wa mamu ni akorirwo agika mutumia uyu gwitwo Natasha interview, na yari interview ya icunje cia Kinya 4, na marauga kana uyu mutumia arauga ati thutha wa interview iyo ari na mwirigiriro ati ni agukorwo akiona uteithio tondu ni ahitukagira uritu munene muno muturire-ini wake, na nginya kuria akomaga arauga akomaga ibanda-ini, na arauga thutha wa interview iyo ni akorirwo akiheana namba yake, no akauga ati Ruthu wa mamu ndaheanire namba yake, akorirwo akiheana namba yake we mwene, iria mbeca cia andu a wendi mwega ciakorirwo ikiingira thimu-ini ya Ruthu wa mamu. Akauga ati Ruthu wa mamu ni akorirwo akimukungia wara na agikorwo akioya mbeca icio ciothe, na mbeca icio ciari imwakire nyumba tondu at the time ekagwo interview arauga ati akomaga ibanda-ini, koguo gicunje kia mbeca iria ciacangagwo ni andu a wendi mwega thutha wa interview ekirwo ni Ruthu wa mamu ciageire kumwakira nyumba kundu arauga nyumba iyo ndiakorirwo igiakwo. Arauga ati ni akorirwo ageiturura ngoro yake muno na akihithuria thiri nyingi muno ciegi muturire wake interview-ini iyo mekire na Ruthu wa mamu, ogetha akorwo akiona maciaro ma uteithio tondu ni ahitukagire mauritu maingi muno. Akauga ati yari tu njira niguo ahote guteithiriria ciana ciake, no akauga ati gutire kindu kiega kiumanire na interview iyo ya Ruthu wa mamu, no yari njira tu ya Ruthu wa mamu gukorwo akimukungia wara tondu micango yothe akorirwo akiheo ni andu Ruthu wa mamu akorirwo akiigira we mwene. Ni ndeto ciathie na mbere kundu nginya Ruthu wa mamu nake ni oya kanya gucokia macokio make, no gwenda ukorwo githikiriria thaidi ya mutumia uyu uretwo Margaret Shinini, ukorwo kiigua thaidi yake, na nitugukorwo tukirora thaidi ya Ruthu wa mamu. Gukinya ndeto icio hau tucemanie na wa next video. Tiheagwo ibarua tondu twiragwo turi arwaru mitwe depression ino, na muiretu uyu uretwo Ruthu wa mamu niwo tutigeire murimu uyu wothe, na ariaga na akanyua ithuĩ rĩrĩa tũracaba na ciana ciakwa. Ruthu wa mamu ndirenda ũteithio waku, no korwo nĩ ndũĩ ũguo nĩguo gũgũthiĩ ndingĩagũkuhĩrĩria tondu ndiakũmenyete wega. Ũrũgamaga wega mũno kauga atĩ ũrarĩrĩria atumia a ndigwa, no karĩrĩria macingo matha. Niĩ ngũroraga ngarigwo ũrauga atĩa, no mũthenya ũmwe andũ nĩ makakũmenya wega Ruthu wa mamu. I'm ready to face you. Thionya nĩ kĩbiũ, nĩ njũĩ wega atĩ ona no ũndute nguo ici ciothe ũndehere kĩbica wĩkĩre hau YouTube-inĩ yaku kana warie ũrĩa ũkwaria, tondu nĩ njũĩ nĩ waragia na nĩ waragia mũno Ruthu. No ũkĩaria ũndũ kamba gũtuĩria, nĩ ũngĩambĩte gũtuĩria ũmenye nĩ ma kana njikaraga kĩbanda, no nĩ wokire na ũkĩona njikaraga kĩbanda-inĩ. Nĩkĩ gĩatũmire wĩke ũguo ũtekũiguĩra kinya ciana ciakwa tha? No menye ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo, menya ndũgeke mũndũ Ngai nĩ arehanagĩria. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwake atĩa na gwatuka atĩa.